Maria tukuhariirie inoro thaithatu. How do we make Meru happy? By respecting each other. Na mtu ajue kazi yake, ashikilie mureko yake, achikilie kazi yake, kila mtu ashike pande yake, tuvute tukileta Meru. Pia wewe upunguza vita. Punguza mimi, unajua kama mimi nilipunguza, hata wewe unaweza punguza vita. Gavana Kawira Mwangaza kuria atongoria nja ya Meru matige gucogera bara kaunti-ini iyo. Munini wa president kuria arimi akahwa makorona wetereri riri thirikari irahukia mabroka. O mwaka ni gukoragwo na increment iria maheagwo mushara-ini, na increment yo ta ona ya mwaka uyu nene gukira beshiria tuongereirwo ta county governments awarora county by county. Magavana kuria thirikari ongerere besha iria county igayagirwo na gicunjĩ kia 45 harĩ 100. Arimi a ngũrũwe Kirinyaga kwanjia gũtiganĩria ũrĩmi wacio kumana na thogora wa igũrũ wa irio. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Maya ni mohoro ma Inoro thaa ithatũ, na umuthi ari muthenya wa mwambĩrĩrio turi na riboti ya mwanya, riboti ya ituge umuthi tukeraniria na mutumia oikaine ta Saida Irene Wambui uria akoragwo ari coach wa muthako wa taekwondo. Ni agututariria fata wa muthako ucio na mathomo maria andu acio makoragwo makiamukira nigetha ona mari na ugi ucio matigakorwo magithie kurwa na kuja, tondu kaingi andu moe muthako wa taekwondo ni wa bara. Ningi kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia. Gatho cia mwanya ni kunyitanĩrio ndaririkana miaka ya tene thutha wa arutwo mari hau high school kana mariki hau high school gutiri mona kĩ ũtenda kwĩruta either taekwondo kana karate nigetha akorwo ari mũru ndakahũrwo ni mũndũ. Koguo nĩtũkĩmenya mawega marĩa mangĩ marehanaga na mũthako. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ, Gavana Kawira Mwangaza ni ateteire wĩra ũrĩa athukiirwo nĩ mũingĩ wa Meru, akiuga wĩrutanĩria wake kũrehera aikari a kaunti ya Meru tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrahũthĩrwo nĩ atongoria amwe kũmũhũra kĩũteti na kwenda eherio gĩturwa-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ya Iganda mwena wa Meru, Gavana Kawira augĩte ndaragũagũa na atĩ nĩegũthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wa kaunti ĩno ya Meru wĩra atekwenyanio nĩ mũndũ, akiuria atongoria arĩa marĩ nja ya kaunti ĩno matige kũingĩrĩra ngucanio ciao. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno. Sawa. Igongona rĩa kĩrugũrio gĩa ceceni ya Iganda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bore Meru rigitongorio ni Minister wa Iganda Moses Kuria rigarurukite na gutuika kibaro kia uteti wa Meru. Gavana Kawira Mwangaza akioya mweke uyu gutetera wira uria athukiirwo ni muingi wa kumatongoria, akiuga ni gicunjĩ kinini kia atongoria igitarakenio ni wira wake na kirenda kumweberia gĩturwa-inĩ. Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigharimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha, ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 1230 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura. Kawira augite ndaraguagua gutetera aikari ya Meru maundu-ini muthii wa na mbere, amu ari maramubura bara matongoretio ni mwiyendo na mukoroko makirongoreria kithurano kia mwaka wa 2027 indi kuri we maitho maciura matingigiria ng'ombe kunywa mai. How do we make Meru happy? By respecting each other, na mtu ajue kazi yake, ashikilie mureko yake, achikilie kazi yake, kila mtu ashike pande yake, tuvute tukileta Meru.
Wede ya igongona riri atongoria kiberi ma Meru matinekinyia gwata mubunge wa Mburi kuria mubango uyu uratanyo gwako. Minista wa Iganda akiuga ngucanio cia utongoria wa Meru citingigiriria thirikari gutabania mitaratara yothiwa na mbere. Hakuna ati basi ya maendeleo, na sisemi ile ya ndugu yangu Kiraitu ati itasimama kwa sababu ati sasa dunia ati itasimama iwangojea wa Meru ati mumalize vita zenu halafu muanze. Kuria ogete thirikari nene itikuingirira bara na thogothogo cia atongoria a Meru indi mamenye muingi waga guteithika nio makorio. Mama Kawira kadi basi kidogo, unajua tulikuwa nawe mbunge, unajua pia wewe upunguza vita, punguza mimi, unajua kama mimi nilipunguza hata wewe unaweza punguza vita. So assignment yangu ni moja, uhesabu maadui wote, nimekupatia 1 week, you reduce them by 50%. Mubango wa waki wa ceceni cia Iganda utanyitwo gwako kaunti 47 uria ni wa guteithiriria muingi kuona umithia wa maketha ma indo iria mabandaga na guciethera thoko cia nja. Ngiribotera Inoro TV, njitago Masi wadia wa Muriithi. Kabere ndege So ukire urimi wa kahua, munini wa President Rigathi Gachagua ni ureti arimi ya kahua gukorwo na ukiririria na wetereri riri thirikari iratindikana na mogaruruku maria matanyitwo kunyorokia ruhonge ruu niguo arimi makorwo magikenerera umithio na thino yao. Gachagua ateterithitie ati bara ya kurunga ruhonge ruru ti huthu, no akeranira ati thirikari ni kumihota. Martin Munene ni aratarĩria. Akiaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Samuel Muthungu Kamuhia mwena wa Hĩrĩga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte bara ya kũhũrana na arĩa makoretwo makihinyĩrĩria arĩmi nĩ kũgĩa na maciaro. Yega kiumaga kĩ Mũgĩkũyũ akauga mwendio thakade kagate reke itukirĩrĩrie thikũ nini. Andũ aya matuhinyĩrĩirie mĩaka 30 kai tũngĩhinyĩrĩrĩka mĩeri 3 tũngĩkua. Aigote tukwete miaka 30 no tukwera mieri 3 tukirie kuhota. Gachagua oretie arĩmi kũgĩa na wetereri na kwaga gũkua ngoro ona kwagĩa na moritũ amu thirikari ndĩkũgũagũa muoroto-inĩ wayo wa gũkwamũra arĩmi kuma mũtondo-inĩ wa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ, no thigino yao ĩkorĩra mĩhuko-inĩ ya arĩa augĩte nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ. Rĩrĩa andũ mekimĩtie ki ũkirie gwĩka atĩa twĩhakuhĩ kũhotana na andũ acio tutikamanengere kahũa. Nĩtũgũcaria andũ na nĩnjarĩtie andũ kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Germany moke magũre direct buruka ici cia utagatagati. Mũmbunge Rahab Mũkamina Eric wa Mũmbi maugĩte marĩ na mwĩhoko arĩmi nĩ mekuona umithio na mogarũrũku marĩa maratongorio nĩ munini wa President. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire ukiuga makatera nĩ mathũkĩte mũno, niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo gĩtĩ kĩa Deputy President nĩ twaheirwo ona makatero nĩ tũkũmaruta nĩgetha andũ arĩmi a kahũa magĩkĩe na mbeca ciao. Rĩu hinya waku wothe ũroreirie kahũa-inĩ na ũrauga ũkũhũrana na cartels arĩa marĩaga thithino ya mũrĩmi wa kahũa, ũtigĩrĩre nĩ wameheria na ũratwĩra ithuĩ tũmĩrĩrie mateke nawe umie hĩa. Nĩtũgwĩka ũguo? Omi anyitie hĩa na ithuĩ tũmĩrĩrie mateke. Enda kuga athuri na atumia a itũra rĩrĩ mena kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ati mũtũrĩre wao rĩu nĩ hingo ũkũgarũrũka. Na kahũa nĩ karĩhaga. Niĩ ndĩmwĩre nĩ kahũa nĩ karĩhaga, koguo ngũrio na gũkũ mekĩrĩre kahũa nĩ karĩhaga. Igandereti ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, atongoria a Nyeri nĩ marikĩte ndereti-inĩ ya ũgai wa icigo cia ũmbunge makĩũria munini wa President ndakareke gĩcigo ona kĩmwe kĩa Nyeri kĩninwo. Your Excellency, we have constituency citũ itigũthira na kĩeni nakĩo nĩ gĩkũgaywo. Twakuria na gitio our Deputy President gutikagia na constituency oro nemwe protected igituika ya guthie. Na nĩtũĩ atĩ wa mbere kũrĩa Kieni nĩtũkũririkana rĩa President yerĩgĩte gũka no augire atĩ nĩ ũkũhoya ihoya ũkagĩa na an extra constituency nĩgetha resources ciatuĩka cia gũka andũ aitũ makahota gũkirwo nĩcio ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.
Kugena kuwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni athuritwo ringi ta muikariri giti wa kanjo ya magavana kuria eranire guthie na mbere gucokaniriria magavana na thirikari nene niguo gukoria thirikari cia matura. Waiguru ni ateteire mahuthiro ma thirikari cia county thutha wa murugamiriri wa budget kuonania ati county irahuthira mbeca nyingi kuriha mishara gukira iria iregwo keheri-ini cia gukinyaniria mibango itiganite ya uthii wa na mbere. Magavana oho marenda kigina kiria githukagirwo thirikari cia matura kiongererwo nginyagia gicunje kia 45 harĩ igana. Akiaria thutha wa mucemanio wa kanjo ya magavana muikarigito wa kanjo eno uria nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni atongoretie magavana kugathiriria thirikari nene akiuga kuma President Ruto ahiukio tongoria riri nirio rita ria mbere kigina gia kaunti kirakinyira thirikari cia matura ihinda-ini riria riagiriire gutari gucererwo. Tutire tuona uria tuonete riu miaka 10 ithirite counties no irathi na mbere ikionaga mbeca kurigana na uria kwandikitwo watho-ini. Tariu ni tuhetwo mbeca nginya cia August na September ni kwi county ciganona ni cihetwo koguo ona wona nirona turaheo mbeca uria kwagirire. Na kuona kaunti makiria ya 42 ni ciorotetwo ni murugamiriri wa budget ni undu wa gukiruka gicunje kia 30 harĩ igana kia budget ya kaunti kiria matagirirwo ni gukirukia urihi-ini wa mishara. Gavana Waiguru ateteire thirikari cia kaunti akiuga kigina kiria thirikari cia kaunti igayagirwo ti kĩiganu na uo kanjo ya magavana irendekithia kiambatirio nginya gicunje kia 45 harĩ igana. Ihinda-ini riri thirikari cia kaunti iragairwo gicunje kia 30 harĩ igana kia budget ya bururi. Andu aya warora watho wa Kenya o mwaka ni gukoragwo na increment iria maheagwo mushara-ini na increment iyo ta ona ya mwaka uyu nene gukira mbeca iria tuongereirwo ta county governments warora county by county. Hamwe na uguo kanjo ya magavana ni irendekithia watho wa kuhagura gavana urorwo keri na uhananio na wa kuruta mubunge gite-ini. Magavana maugite kuri na mathenya watho-ini wa kuhagura magavana na nikio magavana makoretwo makiagagio mahinda kwa mahinda kaunti-ini itiganite. Tariu bunge ndangirutwo wira-ini atarikitie miaka 2 kuma athurwo. No gavana ono ngenda kumuruta mweri wa mbere no wambiririe process. Hindi ya mucemanio uyu kuria ithurano cia kanjo ya magavana itavanitio, gavana Waiguru eguthie na mbere na gutungata ta muikariri giti kwa ihinda ria mwaka umwe na munini wake ari gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi. Riri gavana wa Nandi Stephen Sang egutungata ta muhiuria wa musharisha. Kurehe magavana hamwe tugakorwo na programs iria tukoretwo tugi implement tueta iria tunyitithanitie thirikari ya national na ya county government. Warora projects ta iria tureka cia industrial park, warora projects cia markets, warora projects iria turaka cia low cost housing haria turaheana migunda na maoka magaka collaboration teo. Oho magavana 19 ni macaguritwo gutongoria kamiti itiganite cia kanjo eno. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njoki aritongoragia kamiti ya ugima wa mwiri, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kamiti ya uruti wa wira, nake gavana wa Naikuru Susan Kihika aritongoragia kamiti ya wonjoria. Gavana Kimani wa Matangi wa Kiambu acaguritwo gutongoria kamiti ya ukui. Riri gavana wa Embu Cecily Mbarire aritongoragia kamiti ya ucokaniriria wa kigina. Ona gutuika magavana marendekithia kigina kiria thirikari cia kaunti ikoretwo ikigairwo kibaibio, akenya aria mamukagira motungata kuma kuri thirikari cia kaunti matikoretwo makiona umithio wa igana kwa igana wa kigina kiria thirikari ikoretwo ikiamukira. Thirikari ici ikioneka kuremererwo ni gukinyaniria matanya ma magoti maria makoretwo magitanya kungania. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kugena kumendekithia megie kuongererwo gwa kaunti gucenjio kwa mutatara wa gucagura makomishona IBC na guikurukio gwa thogora wa muturire no mamwe ma maria manengeretwo kamiti ya uiguano muthenya umwe tu mbere ya giikaro gia guthikiriria mendekithia kuma kuri muingi atongoria na nginya honge itiganite. Kanjo ya magavana commission ya uruti wira wa muingi na uria wari munene wa watho Amos Wako ni amwe aria maneanite mendekithia maokore kamiti yo. From Baringo County,
nĩ gĩikaro gĩa gatandatũ gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano thikũ ĩmwe mbere ya marĩkĩtie gũthikĩrĩria mendekithia kuma kũrĩ atongoria mũingĩ na honge itiganĩte. Kamĩtĩ ĩyo yamũkĩrĩte mendekithia kuma kũrĩ kanjũ ya magavana, komishoni ya aruti a wĩra a wabici cia mũingĩ, mũnene wa watho wa tene Amos Wako na mũingĩ kuma Homa Bay na Trans Nzoia. 1963 up to date hatujaingia bunge la kitaifa. Ndereti ĩgiĩ gũcenjio kwa mĩhaka na kuongererwo gwa kaunti na icigo cia ũmbunge gũteithĩrĩrio kũria hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na mũigana wa andũ ĩgĩakĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wouldn't you propose rather a way and means of ensuring that services get closer to your people more than just creation of an administrative unit? The reason why we don't have Mwingi County today is not because another person was given a county. It is because somebody slept on their job. The Attorney General did not gazette Mwingi County alongside Tharaka Nithi and Makueni. And on that account, now the people of Mwingi will continue to suffer injustice because of the mistake of one person. Kũringana na mũnene wa watho wa tene Amos Wako, komishoni ya IEBC nĩ yagĩrĩire gwĩkwo ũgarũrũku, akiuga ciama cia mbere 2 kana 3 thutha wa gĩthurano ciagĩrĩirwo gwĩtĩkagĩrio igacagũra komishona ao. But you see, if you do not give political parties, particularly the 2-3 big ones, that chance to nominate their own people, if they have to go into the system of maneuvering, manipulating the selection system to make sure that the person is there, the type of person they'll nominate will not be a person of gravitas. It will be a sycophant, and therefore he'll be influencing. It'll be there to disturb the situation and so on. Maugĩte mũbango wa thirikari wa gwĩkũrũkia thogora wa mũtũrĩre ndũrĩ ũraciara matunda ũrĩa yatanyaga mwaka wa mbere ũtongoria-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩendekithia atĩ thirikari yagĩrĩirwo kwambĩka mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa naihenya. What is a more sustainable policy to pursue? Is it the consumer subsidies? Is it the producer subsidies? Is it what from your paper I have seen you even spoken about wage increments and enforcing that, because the cost of living inevitably will keep rising, and some by factors beyond our control as a country. For instance, the fuel issue. The Kenya economic country, for instance, the fuel issue. The Kenya economic report that was looking at the cost of living. And one of the key things that you'll notice from it, and that's why we are focusing a lot on the food, is that food actually taking over 50% of the income. It makes it the first, second, and third priority that we should get into. Transport costs, especially for those who are using matatus and the like, it also takes almost 10% for transport. Tongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amwe arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanaheana mendekithia mao wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Gĩikaro gĩa kũneana mendekithia kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũiguano kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩka mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, na rĩu mena thikũ itanyihĩire 25 makorwo macokanĩrĩirie riboti ya mendekithia ma mwerekera ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩrĩire kuoya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bomas County ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Aikari a itũra rĩa Rwai na Nyuki maraikara na haho kumana na wici wa mahiũ ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩao na matũra marĩa mariganĩtie. Ng'ombe iraiywo igathĩnjwo na ekinaĩ magacoka gwĩthera na nyama na gũtiga njũa cia ng'ombe icio iharaganĩte itũra. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Rũcinĩ rwa gũkĩa Jumatatũ, aikari a Rwai mwena wa Nanyuki mokĩrĩte na gũkora njũa cia ng'ombe iharaganĩtio itũra. Kũringana na njũa ici, mũingĩ ugĩte no anga ng'ombe iraiyĩtwo kuma matũra-inĩ mangĩ makuhĩrĩirie Nanyuki na gũthĩnjĩrwo ithaka-inĩ cia Rwai. Na andũ marathiĩ na bunduki, ng'ombe icio igagĩtuĩka nĩ ciathiĩ na nĩ ciathiĩ. Na ng'ombe icio irathĩnjĩrwo ĩrĩa ĩno ya Mũkĩma, Matanya, nyama igekĩrwo pro box cienta. Na andũ arĩa marahũthĩkana na ũhoro ũyũ nĩ makĩria ma andũ ta 50 na mũno marauma ijuga. Ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, makiuga ĩno ti njama ya mbere.
Matũra marĩa mahutĩtio mũno nĩ Matanya, Mũkĩma na icigo imwe kaunti-inĩ ya Meru kuria marenda ihũranwo nacio kaimana. Watu wengi wameishi kwa uoga, wale wamefuga mifugo sababu ya wizi umekuwa mwingi, na maneno imeenea area hii kuhusu wizi, lakini inaonekana idara ya polisi wale tunafaa kushirikiana nao. Mara mingi tunakasirika sana tunaposhika wahalifu na wanaajiriwa wapelekwe kwa kotini ndio wafungwe, ndio tupunguze hii maneno ya wizi. Nĩ ciĩko iraiga mĩtũrĩre ya aikari a Nanyuki ũgwati-inĩ, kuona nyama ici irenderia andũ itathimĩtwo kũmenyeka wagĩrĩru wacio. Kuna nyama ilishikwa hapa kwa butchery hapa town ambaye haina muhuri na iko connection na hii nyama, kwa sababu na hii ngozi haina muhuri, haina chochote, na watu wamekuwa wakila hizo nyama. Kwa hivyo pia kuna hatari ya kuleta magonjwa ambayo hawa nyama hawajakaguliwa. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtie thirikari kũgathĩka mawatho marũmu ma wendia wa nyama nĩguo kũgitĩra andũ na kũrigĩrĩria thũgũrĩ ya nyama cia ũici. Nĩ tũroria thirikari na AG mũno, Inspector General wa Police okĩre, tondu ũhoro ũyũ wa ng'ombe nĩ ũthũkanire mũno na gũtirĩ hatua tũrona andũ makĩoerwo. Andũ maratwarwo magoti-inĩ magacoka makarekio, tũtiramenya kĩrĩa kĩratũma marekio. Rĩu tũroria thirikari ya Laikipia, Nyeri, mwena Nyahururu na Meru, tondu kwa ng'ombe iraio nginya DC wa Meru mokire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Kũngĩna kuo arĩmi a ngũrwe thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ manjĩtie gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kumana na kĩrĩa marauga nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia ngũrwe, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũramatiga na hathara. Maugĩte atĩ mararĩ na mwĩhoko thutha wa president kwĩranĩra atĩ mbembe iria ithondekaga irio cia mahiũ iria irehagwo hatarĩ magoti, no rĩu makauga ũrĩmi ũyũ ndũrĩ na umithio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Bonnie Thuku. Itũra-inĩ rĩa Ngaru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo tũrakora Josephat Kamau agĩtheria ciugo iria irarĩ na ngũrwe thutha wake gũtiganĩria ũrĩithi wacio nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Kamau aratarĩria atĩ thogora wa irio cia ngũrwe nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, neka mathabu make aronire atiganĩria ũrĩithi wacio etereire kuona atĩ kana thogora wa irio cia ngũrwe nĩ ũkũgwa. Rĩu ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe gwa kahinda ka mĩaka kĩndũ 7. Na rĩu nĩ njoete ikinya rĩa kwamba gũcitigana nacio tondũ irio ina goro mũno, tondũ hĩndĩ ya mbere hĩndĩ tũragũraga irio 1,800, rĩu hĩndĩ ngũrwe irarĩ na kĩrĩa na ndimandi tondũ nĩ ũrahotaga gwĩka atĩ kuona kĩndũ, no rĩu gwa kahinda gaka cigo ciothe nĩ njeheretie ngũrwe. Makinya manini kuma gwa Kamau tũcemanĩtie na arĩmi angĩ arĩa matarĩirie moritũ ma kũrĩithia ngũrwe, makiuga atĩ ona maya gũtiganĩria ũrĩithi wa ngũrwe kuona atĩ gũtirĩ baida marathondeka. Nĩ ndĩithĩtie ngũrwe kapinda kanene roughly 1 year and something, no kuma irio ciagĩire goro twambire gũtiga tondũ ngunia yumaga 2,900, 2,800, rĩu nĩ 3,200 ĩgakũritũhĩra, koguo ngĩnyibia ngũrwe ndĩrarĩithio ĩmwe for now. Na bau mbere nĩ ndarĩithagia ngũrwe no nĩ ciakinyire bandũ ikĩritũha na ngĩnina ngũrwe ngĩcoka ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe, na kĩrĩa gĩatũmire nganina ngũrwe nĩ gũkorwo atĩ irio cia ngũrwe ciokire ikĩgĩa goro rĩmwe, ngĩona mũrigo ũcio nĩ waritũha tondũ ciarĩaga ikarĩa nginya mũbuko, wacoka wendia ngũrwe ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrona. Stephen Mwai nĩ mwendia wa nyama cia ngũrwe itũra-inĩ rĩa Kangarĩ na arauga atĩ thogora wa nyama waiya gũthiĩ igũrũ kũngĩkinyanĩria atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũthiĩ thĩ. Arauga nĩ ũndũ wa ũnyihu wa ngũrwe arathĩnja maita merĩ o kiumia kuona atĩ ngũrwe nĩ inyihĩte. Kinyagia ũmũthĩ kĩthaka tũngĩthiĩ bara wathiĩ kuonera ngũrwe ĩtiragũrĩka nĩ goro, tondũ tũrenderio ngũrwe na 450 kana 430 kilo na ũcoke ũke wendie 5 weka mathabu gacio ũkona matiroka rĩu wĩra nĩ mũretu kathĩna. Tũrabinga tondũ ta rĩu niĩ ndĩngĩbota kũthĩnja ndĩire tondũ ndĩngĩbota ngũrwe kũrĩa tũrathiĩ kwetha itironeka, na bara wathiĩ kuonera ũkĩigua ngũrwe ĩtingĩgũrĩka nĩ goro. Koguo rĩu tũkuga ta rĩu nyendagia thĩnjaga Jumaine na Juma, no tigo ndĩngĩthũra kũthĩnjaga ndĩire tondũ ndĩna customer cia kũrĩa.
Arĩmi aya marakaĩra thirikari yoe makinya ma naihenya kũmagitĩra kiumia kĩmwe thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra atĩ mbembe iria ithondekaga irio cia mahiũ iria ingagĩra gũkũ bũrũri-inĩ itakũrĩhĩrwo igoti na nĩguo kũnyihia thogora wa irio cia mahiũ. Ndĩngĩvoya thirikari ĩtũgũithĩrie irio at least kidogo, ona ingĩcoka barĩa yarĩ nĩ tũkũvota kwĩ maintain. Tũroria rĩu thirikari ũndũ ũrĩa ngĩũka ĩtũnyihanyihĩrie okorwo nĩ irio icio cia ngũrwe na cia ng'ombe, tondũ ona ũrĩithi wothe wĩna goro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaro Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩna kwa thirikari nĩ ĩranĩire kũhanyũkia kũrĩkia mĩako ĩrĩa ĩgũtuo mĩciĩ ya ciana iria citarĩ kwao mũtaratara-inĩ wa kũnina mĩciĩ ya andũ kĩũmbe ya kũiga ciana ta ici. Kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kũmwe kũrĩa mũciĩ wa ciana wa thirikari ũrakwo kũrĩa ministry ya kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana ĩthiĩte kũrora ũrĩa wakio ũrathiĩ na mbere. Karo Kinyuga Mwaura arĩ na riboti mekĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 ĩgũka, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina mĩciĩ ya ciana ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩrĩho nĩ gwaka mĩciĩ ĩrĩa kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nĩguo ciana iria cirĩ hatĩka-inĩ na iria citarĩ aciari o ũndũ ũmwe na iria cirĩ na wathe cigwo rungu rwa ũrori wa thirikari. Isiolo nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũciĩ ta ũyũ wa ciana ũrakwo nĩ thirikari, kũrĩa anyiti itemi kuma rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana macerete kũrora harĩa mwaki ũyũ ũkinyĩte thutha waguo kũrũgama kuma mwaka wa 2019. Ukiona pale nyuma yetu unaona projects 3 ambazo zinajengwa. Ni kwa sababu hizi buildings ambao tuko nazo ni ya zamani na ni ndogo na watoto wamekuwa wengi. Kwa hivyo tunataka kumalizia hizo projects ndio tuweze kuchukua watoto wengi ambao wako kwa centers zingine ambao wamejaa. Hii children's home hii ya Isiolo ni pekee yake yenye iko hapa Northeastern. Ina serve counties ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnina mĩciĩ ya ciana ya andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga kũrĩ na mĩciĩ ta ĩno ĩrahũthĩka kwendia ciana na kũmathomithia mĩtugo ĩtagĩrĩire. Now, the reason why we are closing them up is because we've been given directions under the Children's Act that the private home should be closed. And they've been also been routes for child trafficking. So government wants us to retain the institutions that we have under the Child Welfare Society of Kenya. Mĩciĩ ĩngĩ ĩno nĩ irakwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa imwe cia ciana irĩrutagwo cikaro-inĩ ici na kũneanwo moko-inĩ ma bamĩrĩ cia andũ a wendi mwega cikarererwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na gũkinyĩria hau tũkinyĩte. Tũkamba tũikĩrie no ona twacokeria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũrĩ na Irene Saida wa Mbui ũrĩa ũratũtarĩria moguni ma mũthako wa taekwondo. Atewe ndangĩhana ũrĩa hana thaa ici tondũ ona angĩaga kwendwo nĩ andũ arĩa angĩ wendo wakwa ndĩ ta mami wao. Ũkoraga maita maingĩ thĩinĩ wa agribusiness mahĩtia marĩa twĩkaga as Kenyans ũkoragwo o mũndũ arenda gũtuĩka broker. Njĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena foodi nĩ arorete projector tondũ nĩ tũramũmbũrania. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tũcokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũhinga barabara ĩno na gwakia mĩaki magĩtetia ũhagũ kwa ũgitĩri. Anake aya marũrũnganĩte makiuga atĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũici wa nduka ceceni-inĩ ya wonjoria ya nduka moja nĩkĩo gĩtũmĩte mahinge barabara nĩgetha makinyũkia.
anake a rũrĩrĩ rwa Maathai mahingĩte barabara ya kuma Narok gũthiĩ Mai Mahiũ makemehingĩra itũũra-inĩ rĩa Nduka Moja na gũcoka gwakia mĩaki na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari wa mathaa mana. Hapa tangu saa 4 Masai walifunga barabara juu wanasema ati kuna duka ambayo ilivunjwa pale hapa Nduka Moja. Hapa ni kitu yenye Masai walikuwa wanasema ati wakirudishia hiyo pesa tu barabara wanafungua. Aikari maugĩte moete ikinya rĩa kũrũrũngana kumana na ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Nduka Moja kũrĩa matuka makoretwo magĩtuo na gũtiga onjoria na hadhara nene. Mimi ni mwanabiashara Nduka Moja ambayo tumepata shida usiku ya kwamba ilivunjwa duka. Hiyo duka iligharimu milioni 3 na zaidi. Na hiyo mzigo ni mwenyewe ndiye alikuja kufungua duka kaona hakuna. Kukuta duka hakuna na askari hajaona wao wanafanya nini Nduka Moja wasi. So hiyo ndio imeleta commotion, kuleta barabara kwa sababu ni mara mingi tukiwa Nduka Moja last year tuliuliwa mtu hapa, tulipata ikafunjwa duka hapa tena. Leo tukasema leo hatutanyamaza. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩte ũira na OCPD wa Narok ya irathĩro kũgerera ndũmĩrĩri ya borithi kũrĩa augĩte njama ya mũthia ya oici ĩratabanirio nduka-inĩ ya nguo ya Charles Simba ĩrĩa ĩrabunjirwo na indo cia ngiri 70 iraiyo. Mũrũrũngano ũyũ ũhorereite nĩ maabithaa kũng'ethanĩra na arũrũngani thutha ũrĩa mĩhang'o ya ũkui ĩcokereirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Na rĩu tũthiĩ riboti-inĩ ya Ituge arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 nĩguo Irene Saida Wambui aingĩrire mũthako-inĩ wa taekwondo na mĩaka 31 thutha ũcio ndarĩ arora na thutha athiĩte akĩambatagĩra ngathĩ na rĩu nĩ coach wa taekwondo gĩthomo kĩrĩa arendekithia o mũndũ akorwo nakĩo tondũ gatagatĩ ka moguni marĩa mangĩ makoragwo na taekwondo kwĩgitĩra kumana na ũgwati nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata marĩa mũndũ angĩteithĩka namo. Cukuru-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi tũrakora Irene Saida Wambui arĩ na kĩrathi kĩa arutwo arĩa mahĩmbĩirie mũthako wa taekwondo. Kĩhumo kĩa mũthako ũyũ nĩ bũrũri wa Korea no wambĩrĩirio mwaka wa 1975 gũkũ Kenya na ũthiĩte ũkĩgĩaga ngumo mũno ũkĩendio nĩ arĩa maũhĩmbĩirie ta Saida Wambui. Taekwondo andũ aingĩ meciragia nĩ bara. No to nginya ti bara, yes, nĩ gũkorwo na self defense ĩrĩa ya kwĩgitĩra ĩrĩa wacogothwo na kũu. No noguo nĩ tũkoragwo na training ya gũthaka ringi-inĩ tondũ nĩ ũthakagwo ta ũrĩa football ĩthakagwo rĩ, ona ithuĩ nĩ tũthakaga ringi-inĩ. Mũthako wa taekwondo kĩrĩa tũhũthagĩra moko na magũrũ. Moko rĩ makorwo ma kwĩ defend. He maũndũ tũgũkoniĩ na moko twĩtaga blocks. Blocks ni iria cia ku block mũndũ athi gũkũgũtha ũka block kana ũkagũtha ngundi na kwa magũrũ rĩ nĩ kũgũtha na mateke. Mĩaka 31 mĩhĩtũku nĩguo Saida aingĩrĩire mũthako-inĩ ũyũ akĩrũmĩrĩra nginyo cia ariũ na arĩa a nyina no arĩ na muoroto ũngĩ akĩambĩrĩria. Kahinda kau ndarĩ na weight nene mũno ngĩona na before nĩ ndarĩ mũndũ mũkiri by the way kuma cukuru ona andũ monire ndaingĩra taekwondo makĩmaka. Niĩ ngũkwĩra niĩ ndirĩ ndandĩka mũirĩtu wa wĩra nyũmba yakwa. Thia training nĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa ma nyũmba na nĩ thiaga bado irathi before niĩ njũke irathi kĩroko nĩ ngoragwo thiĩte mazoezi makwa tondũ no nginya ngorwo ndĩ physically fit nĩguo nani hote gwĩka atĩa gũteithia arĩa ndĩrekithia exercise na ndibundithagia macukuru-inĩ peke yake nginya kũrĩa njikaraga nĩ ngoragwo na kĩrabu nĩ bundithagia nginya andũ anene na andũ agima. Gatagatĩ ka arutwo aya arabundithia kũrĩ na atano a bamĩrĩ ĩmwe ũndũ ũrĩa arauga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩa macama mũthako ũyũ matendaga ona ũmwe wao ahĩtũkĩrĩrwo. Mũthako wa taekwondo nĩ ũteithagia mũno ciana ona nĩkĩo twĩragwo cukuru nyingĩ nĩ ciendaga mũthako ũyũ tondũ one nĩ ũkoragwo na self defense na discipline. Kĩndũ kĩa mbere nĩ discipline
ati mwana ucio na ona ria tukorago amwe ni tukorago nao twana turia turui na aria mataiguaga na amwariria ha kuma nore no aingira muthako-ini uyu numutondekaga ageka ati na akagira na kuhota gu concentrate na githomo tutumiraga gutwarithia uguo moko na maguru ri nona ni araikia gudi ni ara kick ni ara block no kunyitithania maundu macio mothe he uria improvaga kiri hakiri ciake ati ona ri kirathi ri guthoma akoragwo ari mwega muno ona arimu ni matwira mwana uyu uria okire tiguo kuma mbiririe taekwondo ni acenjirie riria arabundithia ciana ngoro yake ikoragwo iganĩire tondu nĩoĩ wega bata wa kothi iria aramahe kuma marĩ anini. Haha abataraga kumarora na kinyi niguo magatuĩka njamba na magethe moguni ma muthako uyu igana kwa igana. Arĩ mutumia nĩoĩ wega mogwati marĩa rĩmwe macemanagia na mwana wa mũirĩtu na uguni uria ungikorwo ho riria twĩrĩtwo na tũrĩ o tũnini twabundithio muthako uyu wa taekwondo. Ona nikio twiraga aciari reke airĩtu anyu moke meke atia malan taekwondo tondu hau ni ngwirire ni to ikona maundu meri self defense na competition. Riu eno self defense riu hau niho twikaga atia tumabundithagia wanyitwo uri ugwika atia wanyitwo haha ri ukwiruta atia wathi kuringo ngundi kana guthecwo na kahiu ri ukwigitira atia macio mothe ni tubundithagia na twendaga muno airĩtu makorwo mari ho tondu nio makorwo mari hatĩka-inĩ ona tugiona ciana nini taya. Mitugo mikindiriku ni umwe wa maundu maria aria marabundithia taekwondo mekagĩrĩrwo muno na nikio Saida arauga matikoragwo na wagagu wa mundu kuhuthira ugi wake kwagagia andu. Ona ciana nitumeraga muthako undu batie gwika atia kurwa cukuru kana mucii kana kurwa na mundu uwi mundu erigita riria reka ati riria acogothetwo niguo kegitira riria twi muthako iri he protectors nguo andu mekiraga reke njuge protectors cia kurigitira ndugeke atia ndukaguthwo na hinya yani go protect ndugeke atia ndukaguthwo na hinya nu ugascore nu kagabo hanini protector tuko twikirite nugo score point different no na jari uguthete mundu ari uguo tondu ni kwi defend re defend we handu horu no nginya wigitire ugwika ati itokuringa kuringa. Kwa ihinda rĩrĩ Saida arethagathaga nĩguo ambĩrĩrie gũthakithia mbĩtĩka cia kĩbũrũri na nĩ akenetio nĩ ũrĩa akoretwo akĩambatĩra ngathĩ mũthako-inĩ ũyũ. Na international referee day ikagĩrwo gũkũ ikagĩrwo Korea arafu nona ndĩna mũcibi mũirũ mĩcibi ĩno mĩirũ rĩ ndũkaragwo ũmwe ĩkoragwo mĩingĩ nona rĩu ĩna tũraini tũna tukoragwo tumahe mĩcibi ĩrĩa ĩkoragwo ya rĩu taya rĩu andũ mambĩrĩria taekwondo rĩ he igerio andu mekaga ati mekithagio uria urekithio kigerio ukahamba na mucibi rangi tofauti gwicia ni muri mwana andu na micibi amwe mena yellow amwe mena blue amwe mena green riu wakinya black belt ri he mucibi riu uria tugaga national black belt ni riri ukaroro kwanza kana nikite atia nukinyite kiwango kiu tondu he aria maharakithagia no akinya hau ukona aca ndabatie riu warorwo ri ningi ugeka atia ugathi na mbere ku apply kuma Korea riu icio tucitaga dan 1 dan 2 riu ona raini ici inya ri ni ndi dan 3 dan 4 ni ho ndi riu in fact digetie micibi igana 5. O uria arongerera ugi noguo ugete kwirutira gutigirira bururi wa Kenya ni wagacira muthako-ini uyu uria arauga kaingi ndwamũkagĩra uteithio na gutamburwo ta mathako maria mangi guku bururi-ini. Taekwondo Kenya ngima kaunti ciothe na ruta riu Nairobi ri ukoraga kwina irabu nyingi riu uria twikaga ri twitanaga muthako wa andu othe riu makacagura aria makuma tondu tukona weights inyanya taekwondo-ini riu o weight ri magathaka gucindana na weight ciao riu macindana ri tukarora tukuona namba 1 namba 2 na namba 3 riu twoya acio ri riu gagutwika maraingira kampi-ini ya gwika atia guthi go train ningi macagurwo riu macagurwo ri uria gutigwa ri namba 1 ri na ni competition
competition niko mundu ageka atia uri kuma na be mweri no thia ku represent Kenya nona tena 8 ladies todo kiria wait ni nyanya nima mari 8 ladies na 8 men na niguo gutambia ngumo ya muthako uyu guothe bururi-ini coach a taekwondo mambiririe gucoka matura-ini o kuria mundu umite gukuria tarada na kuhe athaki a taekwondo mwihoko na haha Saida ugite we ni barothi wi muhari-ini wa mbere ingenda ukinye haria mithako ingi kinyite utuika muthako wa gukorwo kundu guothe in fact KDF wikuo ona borithi wikuo tena muno nitukoragwo nao no ungethi makiria ya hau ri utuika ni muthako uraiguika ta mithako eno ingi ri tungikena muno tondu ataikũndũ ingihota aria riu athaki twena hote kumabundithia nao makinye haria nginyite ona makorwo marefari no nyone ni njikite kaundu kanene tondu ni hakinya handu ni njehere hau no ndu wa miaka riu gukorwo kuri nangi aingi maramenyekana bururi-ini tabarĩra-inĩ ya ituge tugĩtambũra Irene Saida wa Mbui njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu, takatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa You stay soft, Adric concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Goko kwa Alpha Mabati we customer witowe wa fata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Jos Kamala dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles thogora negiri 480 na no urhe ginya ona mieri 6 deposit negiri 50 oho twena broti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora negiri 330 na deposit negiri 50 ohoro makeria horathi number 0721077077 kada utoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#.
select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhorere thimo mothe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Roiroke Hunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Iguano agikuyu na mumbi Uyarume ya mukagirio ni jamba atongoria na thamaki nikyo juma mwothi ya mweri 7 wa 10 mwaka uyu arume othe agikuyu mundu kinyite miaka 18 turacemania kiharo-ini gia Kimorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rucini. Ni conference ya mbere ya arume agikuyu magicira nyumba aini othe atongoria thamaki na jamba cia ruriri magakorwo kundu guku. Oka utwike wa itari rugicoka mukaro. Jitagwo Dr. Thuo Mathenge, no aguku, no aguku, no aguku. Amen. Nenie patron wa the Kikuyu Men's Conference. Alume okai tuarie nyumba itu itanathira. Tuoyaga tukona na tuithuothe kuma Ngongu nginya Kalimatura. Hideo kehane gathira jamba seitana ciaria itu. Nithondeka indo cia concrete twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtwo cabros, road caps, channel, floor tiles na ithondekaga wall tiles. Process ya gũthondeka cabro ithiaga ũũ, hena thimiti, hena mũthanga, hena ballast na hai hard na twĩkĩraga netha ikorwo ci nyũmũ na ithondekagĩrwo kĩndũ gĩtagwo mold. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Kwa mukira orege mitambo-ini mweroreri na riu twaingira iharo-ini. Maafitha a ruhonge rwa njera kuma kaunti ya Naikuru ni magite na mweke wa kunyita itemi mathako-ini mandati. Aharĩria a muthako uyu makiuga muoroto wao ni guteithia maafitha acio kunyihia meciria. Ica ikuhĩ gukoretwo na wongerereku wa njama cia afitha a ruhonge rwa ugitiri kugwetanio na unyui wa njohi gutari githimi na aingĩ kugera na ngero ni undu wa kuingĩhĩrwo ni meciria. Robert Wamaina ni aratarĩria. Thengia wa muthako uyu guteithĩrĩria maabitha ya borithi harĩ kuhoreria meciria. Mithako ĩno no ĩramateithĩrĩria harĩ kumenyana na andũ kuma honge-inĩ ingĩ. Thengia na oho arĩa matindanagia nao na oho kugacĩrithia ndugu yao na mũingĩ. Hii mchezo ni mchezo mzuri sana. Kwanza inatoa mawazo. Askari siku hizi wanakuanga